Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gocwo muno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ici nĩ thaa 11 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndagĩka 24, na Ngai witũ nĩ atũhotithia na Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani, na Ngai atũhe mathaa mega na magĩrĩru ma gũka gũcokia ngatho, ma gũka kũmwambararia na ma gũka kũmũtũgĩria. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakorwo ndĩna ũtugi wa Ngai witũ na ngakorwo ndĩna tha cia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ cinginyĩrĩire. Ũngĩkinyĩrĩrwo nĩ tha cia Ngai gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũnene. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũkoretwo tũtarĩ hamwe na tũtikoretwo twĩ toro, na twakorwo twĩ toro Ngai witũ arotũrekera na atũiguĩrĩre tha tondũ wĩra nĩ aheanĩte. No maitho ma mwĩrĩ nĩ mekuona ta twĩ toro, no maitho ma roho nĩ mekũmenya kwĩna wĩra ũheanĩtwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, inyuĩ tũnyitanagĩra na inyuĩ kuma rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 1. Ngai amũrathime. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mwĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, mwĩ karibu sana na Ngai witũ amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ngwĩciria Ngai witũ nĩ atũhoti, Ngai witũ nĩ egũkũhotithia na Ngai witũ nĩ egũgũkinyĩria wega wake na ũtugi wake. Ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ ndũmĩrĩri cia Ngai na nĩ cienjagĩrwo, itionekaga o ũguo, nĩ cienjagĩrwo ndũmĩrĩri cia Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani witũ, ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkũhĩtagĩria ndagĩka na ithaa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndirikana nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, ũthambie nayo there. Ndahoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũkunĩkwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndeneana wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku Ngai, ngĩmenya atĩ we wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa, Jehova Ngai na ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu mao. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, twethambia na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndamatheria na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndamakunĩka na itu rĩa wega wa Ngai. Athuri aya nĩ aku Mwathani, atumia aya nĩ aku Ngai, o na airĩtu na anake na ciana nyinyi othe nĩ aku, me guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũthomithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩkĩra hinya, o na nĩ thengiũ nĩ gũtwarahũra rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũtonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũharaganie na tũũkĩrĩre mĩbango yothe ya Caitani. Ndundu ciothe ciikarĩtwo nĩ tondũ witũ, Jehova ciharaganie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũũru wothe ũthugundĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru, Jehova tũtigithũkanie naguo. Ngai tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio, Na nĩ a thunagogi ya ndaimono, nĩ a thunagogi ya caitani. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga nĩ aku na ti aku, no twĩ ngwatanĩro na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha na ũtũhotithie gũthoma watho waku, ũtũhotithie gũthoma kiugo gĩaku, ũtũhotithie kwaria na kwanĩrĩra na kuga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai, kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku tũrekere, mawaganu marĩa twĩkĩte ũtũrekere, mawĩhia marĩa twĩkĩte ũtũrekere. Ndekera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ. Mawĩhia makwa na mawaganu makwa nĩ ndahoya kũrekerwo nĩwe. Mawĩhia ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ ndahoya kũrekerwo nĩwe, nĩgetha ngĩaria kĩrathimo gĩkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ watũhe kĩgongona. Twagĩtheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ watwĩhokera wĩra ũyũ rũcinĩ rũrũ, twawamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Jehova Ngai, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twehitha harĩ we handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Tha nĩ ciaku Ngai, ũtugi nĩ waku na ũthĩnjĩri nĩ waku, tũrĩithie maũndũ-inĩ mothe. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Itarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. El Shaddai, Eheragia ruo, oh Ebenezer, ngarutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, YouTube, Theophilus TV, inyuothe mũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai na mũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo Ngai amũtoranĩrie na amũrũĩrĩre mbara cianyu ciothe. Wega wa Ngai rekei ũtũigane, kiugo kĩa Ngai rekei gĩtũigane, ũnene wa Ngai witũ rekei ũtũre ũnenehete igũrũ ritũ. Niĩ ngoretwo na thayũ mũingĩ na ngakorwo na gĩkeno kĩingĩ na ngakorwo na ũtugi mũingĩ wa Ngai na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wake, Ngai kũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria na matũ makwa ũtarĩ na matũ ma mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kũigua Ngai nĩ kwega ũkĩmũigua na matũ maku. Ta rĩu mũgambo ũyũ ndĩragũkinyĩrĩria ũraũigua na matũ maku. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa gĩgũgũkinyĩrĩra ũgũkĩigua na matũ maku. Ũguo rĩ, rutithia matũ maku wĩra wa kwenda kũigua mũgambo wa Ngai na wa kwenda kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ngakenio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa iharĩrĩria rĩrĩa aharĩrĩirie ngoro ĩno yakwa, nĩ tondũ wa itua rĩrĩa nduĩte, nĩ tondũ wa kũharĩrĩria kũrĩa araharĩrĩria meciria makwa ona ũtugi wa mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ahote kũmũtungata na nĩgetha ahote kwaria mũgambo wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ onawe kwĩ mũgambo ũiguĩte wa Ngai na ũkaũhingia tondũ nĩ wathĩkĩte. Nĩ kũrĩ mũgambo ũiguĩte wa Ngai na ndũũnyararĩte. Ndũkanae kũnyarara kiugo kĩa Ngai, ndũkanae kũnyarara mũgambo wa Ngai, na ndũkanae kũnyarara hinya wa Ngai ũrĩa wonete, ũrĩa wĩkĩkĩte, ona ũrĩa ũiguĩte. Tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na Ngai witũ nĩ aratwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũkũgerera kĩnyũrũri-inĩ nĩ tondũ kiugo nĩ gĩkũnyũrũrio na nĩ kĩambĩrĩirie kũnyũrũrio mũno. Nĩ ũkũgerera kĩnyũrũri-inĩ kĩa kiugo kĩa Ngai, na we ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩnyũrũrio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, wa arĩa megũkorwo makĩorotwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. No igũrũ nĩ rĩhotanĩte igũrũ rĩaku na igũrũ nĩ rĩrũĩte mbara yaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhe hinya. Nĩ ngoretwo na thayũ mũingĩ wa Ngai, ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai na ngehoka Ngai mũno nĩ tondũ wa matua marĩa tũtuĩte, matua marĩa nduĩte, matua marĩa we ũtuĩte, na tũkona nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũnoga, ndũkae kũnoga. Ndũkae kũnoga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkae kũnogio nĩ ũtungata ũyũ. Ndũkae kũnogio nĩ kiugo gĩkĩ. Na ndũkae kũnogio nginya nĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Wĩra ũcio Ngai akũhete ndũkae gũkũnogia. Ta wĩharĩrie warahũke ũthiĩ wĩra. Arĩa me wĩra-inĩ ta thiĩ na mbere na wĩra na mũrute mũkenete. Ndũkareke caitani akũhũre na ũgũta. Ndũkareke caitani akũhũre na kũmenereria wĩra ũcio ũrutaga. Ndũkareke. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkagũtare wĩra-inĩ wa Ngai na wĩra-inĩ ũcio ũrutaga na moko maku, tondũ wĩra ũcio ũhetwo nĩ Ngai, biacara ĩyo ũhetwo nĩ Ngai, ndũkagũtare igũrũ rĩayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũkũbuta wĩra wona wagũtarĩra wĩra ũcio. Rekei tũtikagũtarĩre wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũtikagũtarĩre wĩra ũrĩa twathĩtwo tũrute nĩ Mwathani, tondũ twaũgũtarĩra nĩ ũkũnengerwo andũ angĩ ta makoke butwo wĩra. Ngai niĩ ndũkareke ngũtarĩre wĩra ũyũ, ndũkareke ngĩe na ũgũta igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ndũkae kũbuta wĩra tondũ ngũgĩthiĩ kũ? Mwathani arogocwo. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagũtara rĩ, na nĩ wambĩrĩria kwarĩria biacara ĩyo ũru rĩ, ũkiuga ndĩrĩ kĩndũ ĩrarehe no gũikaria rĩ, nĩ wambĩrĩria kwarĩria kambuni ĩyo ũru rĩ, mũthiaga mũteithie itonga icio rĩ, ndũteithĩkĩte na ũndũ, ndũrĩhĩte nyũmba na mbeca icio, ndũthomithĩtie ciana na mbeca icio, ndwĩkĩte kaũndũ. Ambĩrĩria kwaria kĩrathimo, tondũ Ngai nĩ ekũbuta andũ wĩra nĩ tondũ wa andũ kwaga kũmenya na nĩ tondũ wa andũ kũrigwo. No wĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa Ngai ekũrathimĩra wĩra wa moko mao, tondũ rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrutĩtwo kwaria kĩrathimo, nĩ rũrutĩtwo kwaria wega wa Ngai, na rũkarutwo kwaria ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Wĩra wa moko manyu Ngai nĩ arĩ na bata naguo. Wĩra wa moko manyu Ngai nĩ arĩ na bata naguo. Bwana asifiwe sana. Ena bata naguo na njĩra ĩrĩkũ? Wĩra ũcio nĩ Ngai ũkũhete, na nĩ arenda kuona atĩrĩrĩ, githĩ tiĩrĩte andũ aya nĩ ndĩmarathimaga wĩra wa moko-inĩ mao? Ĩĩ, ndĩkĩrĩ na bata na kũmarathima. Ndũkĩrute wĩra ũcio ũkenete na ũcokerie Ngai ngatho, tondũ moko maku nĩ marathime, tondũ moko maku nĩ matherie, tondũ moko maku nĩ maamũre. Cokeria Ngai ngatho. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Teheria rũrĩmĩ rwa inegene. Ngai ena bata na wĩra ũcio ũraruta, tondũ egũkĩrathima ũrĩkũ ũngĩ. Ũcio nĩguo Ngai ekũrathima. Wĩra ũcio ũraruta, wĩra ũcio mũhĩtanĩtie na supervisor waku, wĩra ũcio mũhĩtanĩtie na itonga ciaku, wĩra ũcio mũhĩtanĩtie na arĩa makwandĩkĩte, nĩguo Ngai ararathima, tondũ nĩguo wĩra wa moko maku, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Na ihinda nĩ ikinyu Ngai arathime wĩra wa moko maitũ. Ũguo rĩ, nĩ ũkuona umithio mũnene tondũ nĩ Ngai. Nĩ ũkuona umithio mũnene tondũ nĩ mwene kũheana ũrarathimana. Mwene kuga nĩ ndĩrathimaga wĩra wa moko manyu, e hau akĩenda kuona mũrutĩre waku wa wĩra, e hau akĩenda kuona kana nĩ ũgacagia nguo icio ũhũraga, e hau akĩenda kuona kana nĩ ũhithanagia ndawa icio ũheanaga, e hau akĩenda kuona kana nĩ ũnegenagia arwaru acio ũroraga, e hau akĩenda kuona kana nĩ ũmarakaragĩra. Akora nĩ ũmarakaragĩra rĩ, kĩrathimo gĩkũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Akorwo ndũheaga mũrwaru ndoci ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ thĩna waku. Wakorererwo ũtarĩ wĩra-inĩ nĩ ũgwati mũnene. Na nĩ ndakorerwo itarĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kuga Jesu nĩ Mwathani, nĩ thĩna wakwa, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũthaithe Ngai, tondũ Caitani nĩ eharĩirie kũng'aũrania mawĩra ma andũ a Ngai. Na ũthikĩrĩrie wega, Caitani nĩ eharĩirie kũng'aũrania na kũhukia na kũng'ũria mawĩra ma andũ a Ngai, tondũ nĩ aramenya kĩrathimo kĩ hau ũrĩ kĩa wĩra wa moko maku. Ũguo Caitani no nginya arũe nawe, no nginya arũe nawe. No Ngai nĩ atũteithie tũhotanĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ nduka-inĩ ĩyo wendagia rĩ, kana nĩ ũiyaga na ratiri, mbucĩrĩ-inĩ ĩyo ũkoragwo kana nĩ ũiyaga na ratiri. We nĩwe ũĩ hau wendagĩria nguo, ũrĩa ũthogothanagia we nĩwe ũĩ. No Ngai nĩ aroka ho. Ngai ndekwaga gũka hau wĩra-inĩ ũcio. Ngai ndekwaga gũka kũu industry ĩyo. Ngai ndekwaga gũka kũu makambuni-inĩ macio. Ngai ndekwaga gũka kũu mawabici-inĩ macio, na arenda gũka gũkũrathima. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩgĩkorwo ũtakĩrĩ present rĩ, nũ ũgũkua kĩrathimo gĩaku? No ũkorwo wĩ present, no ũkorwo wĩra ũraruta na ngoro njũru, meciria mathũku, wĩra wa inegene, ndũgũteithĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania gũkirĩrĩria na gweterera, tondũ wĩra wa moko maku nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. No no nginya ũkorwo wĩ position-inĩ ya wĩra, no nginya ũkorwo wĩ position-inĩ ya ũtugi wa Ngai, na ũkĩruta wĩra ũcio na tha, na ngoro njega, na meciria mega, ũtarĩ na meciria mathũku. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai mũno. Mwathani arogocwo, tondũ ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ aũrekereirie. Ũngĩtua gũthiĩ thabarĩ, tarĩu nĩ kũrĩ andũ sorry, tũhoete nao mũno nĩ tondũ wa thabarĩ, na Ngai witũ amwe aitũ nĩ amakinyĩtie. Ngai witũ amwe nĩ megũkũra ũmũthĩ, arĩa angĩ magakũra rũciũ. Niĩ hoete mũno nĩ tondũ wa thabarĩ cianyu. Na ndĩrerire mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, ti maica woka Kenya, ona ti kũhurũka woka Kenya, woka kũhurũka. Ũguo rĩ, mĩhang'o mĩingĩ tiga. Ruta wĩra ũrĩa wĩ waku na wĩke maũndũ marĩa makwĩgiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aranjĩraga line up ya ũrĩa bangĩte nginya ndĩratheka, na o aranjĩra o mwaka o mwaka nĩguo ekaga. Oka kuma America kana oka kuma London, makona list ya tata wa rũgongo, tata wa kĩanda, tata wa mũhuro, ũgũcera mĩciĩ ĩyo yothe. Kũngĩ nĩ kũrĩrema mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na kũngĩ ndũrendwo nĩwe ũreringĩrĩria, kũngĩ ndũrendwo nĩwe ũreringĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndĩramwĩra mweri ũmwe ndũngĩrĩkia gũkorwo ũcĩrĩte, ũcerete gwa tata wa kĩanda, tata wa mũhuro, atĩ matikoige nĩ wetĩire. Moigire tene nĩwe ũtarĩ ũraigua. Bwana asifiwe sana. Moigire tene nĩwe ũtarĩ ũraigua. Ngai aroteithia magũrũ maku, na Ngai aroteithia moko maku. Ngai arokũhe ũgĩ na ũmenyo, na ndũgeke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ maroka mehithĩte. Nĩkĩ? Tondũ matingĩenda andũ ao mamenye me gũkũ, tondũ wa ũru ũrĩa makoragwo naguo, na no nginya mũndũ oke. Nĩ kũigua maiguaga, na nĩ ararĩ gũkũ. Ndiagĩte andũ ta 10 me thabarĩ-inĩ, na ndiagĩte andũ ta 5 makinyĩte. No nĩ njĩraga mũndũ, menya waheo ihinda nĩ Ngai, ũkinye bũrũri-inĩ waku. Ona mũndũ rĩ, nĩ oimagaraga gũthiĩ gũcokereria gatĩri karĩa ge gake, ona ũgakĩrĩmĩra irigũ rĩu watigĩte wahanda, no we mĩhang'o ĩrĩa ũkoragwo nayo nĩ ya gũthiĩ kwĩyonania. Nĩ ndĩrokire rũraya no kwega gũtirĩ na ũru, nĩ tũĩ. No nĩ ũhithĩtwo nĩ Ngai, na nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai, na wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na tiga kũruta wĩra, tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ anyu, tiga gũtungatĩra ngai cia kĩhumo gĩaku iria ciaragia, reke ithiĩ na mbere na kwaria. Tiga gũtungatĩra ngai cia andũ anyu, tungatĩra Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Reke mone mũndũ wagarũrũkire, reke mone mũndũ wacenjirie, tondũ wetereirwo na mbara na ndotono na mĩguĩ mĩũru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ moimaga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya magĩcoka wĩra magakora nĩ mabutirwo wĩra, ona maũndũ nĩ magarũrũkanire. Nĩkĩ? Tondũ nĩ weyendirie moko-inĩ ma Kalidei, nĩwe weneanire. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ngugĩte ona ũmũthĩ ndikũingĩra ndĩkĩrĩrie rũgendo rũrĩa ndĩ thĩinĩ waruo, no igũrũ rĩa njĩra ca nĩ kũrĩ andũ ũkũhĩta, nĩ kũrĩ andũ ũkwarĩria igũrũ rĩa rega. Nĩ ngũkomete ngona tondũ ndĩrarĩkĩrĩria rũgendo rũrĩa thiĩte ũmũthĩ rĩ, to rũgendo rũrĩa nyitĩte nĩ gũthira rũrathira rĩ, reke njokererie wĩra wega next week. Mwathani arogocwo. No ndĩroca ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa gũkĩra wanĩrĩre na wĩre andũ matige kwĩneana. Kiugo kĩu kĩamakia mũno, andũ nĩ kwĩneana mareneana, na harĩ na ũmwe wakwa thurĩte na ngamũra, na ndikwenda akinyĩrĩrwo nĩ kwĩneana, ndikwenda akinyĩrĩrwo nĩ kwĩhotha. Ndamaka. Mwathani arogocwo. Ndĩrera Ngai nĩ thengio tondũ nĩwe wĩkĩrĩte ciugo ici kanua-inĩ gakwa. Nĩ kũrĩ mategetwo nĩ uge wa andũ, nĩ kũrĩ marigicĩirio nĩ aira aingĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhotanĩre. Ngai ekũndeithagia gũkũhoera we kũregana na gĩkuũ gĩaku, physical death na spiritual death, tondũ nĩ bangĩre njama nĩ kĩhumo gĩaku, na tondũ nĩ twĩtigithũkanĩte na kĩhumo gĩkĩ nĩ kĩramenya no kĩrona we ta ũriganĩirwo. Maũndũ marĩa Ngai athomithagia nĩ maũndũ mega ma gũkũguna, ma gũgũteithia, maũndũ ũtoima namo ngoro-inĩ, maũndũ ũtoima namo meciria-inĩ, maũndũ ũtekũbangĩte ũhoro wamo na ũtekũmataũkĩtwo, no matiteithagia andũ othe, mateithagia mũndũ ũrĩa ũraigua na mũndũ ũrĩa ũrathĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Na gĩkuũ gĩkĩ kĩharĩrĩirio, mĩtino ĩno ya bara ĩharĩrĩirio kũrĩ andũ arĩa makinyĩte kuma mabũrũri ma na nja. Nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, mĩtino ĩno yothe nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩrarũgama ndĩyathĩte korwo no ũtaũkwo, ndĩrarũthaga manjathĩtwo. Ĩkĩrĩra andũ aya rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rigicĩria andũ aya na thakame ya Jesu Kristo, tondũ bũrũri, itũra, kĩhumo nĩ gĩkũmarũrĩra, kũrĩ mekũrũrĩrwo. No rĩrĩ, we nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai, we nĩ ũiguĩte hinya wa Ngai. Ngai arokũhotanĩra, Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai arwegocithia igũrũ rĩaku. Na mĩtego yothe yambĩtwo nĩ Caitani nĩ ndamĩambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru wothe wathĩrĩirio na kũrĩ we nĩ ndawambũra, nĩ ndaweheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, kĩrĩa gĩaku kĩbangĩte kũhunithio gĩtikũhunithio, kĩrĩa gĩaku kĩbangĩte kũnũhwo gĩtikũnũhwo, kĩrĩa gĩaku kĩbangĩte kũng'ũrio gĩtikũng'ũrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũbango ũrĩa Caitani akũbangĩire nĩ twaũbangũra, na ũrĩa Caitani atũbangĩire ona ta kĩgongona nĩ twaũbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokũiguĩrĩra tha na Ngai anjiguĩrĩre tha. Ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩ niĩ Ngai ũroweheria, mbara ciothe ciathĩrĩirio kũrĩ niĩ ũrocieheria, ũru wothe wathĩrĩirio kũrĩ ndungata ici Ngai ũroweheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũririkana, Ngai aromũhotanĩra. Cenjia mũũkĩre ũrĩa ũkaga naguo, cenjia muonere wa maũndũ ũrĩa wonaga. Irima rĩaku nĩ rĩenje, rĩigĩrĩirwo mahuti, ona ndũngĩtaũkwo hena irima, na ndũkũmenya ũkĩrĩingĩra. No marima macio mothe, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũthikĩra. Ũru ũcio wothe, Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwehereria. Thabarĩ iria ciothe ũharĩrĩirie, ingĩamba ũcirore, na ũcirore na gĩthimi kĩa Roho Mũtheru, wone ingĩ nĩ ciaku, hatirĩ thabarĩ cia Ngai. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Nĩ kũrĩ kũndũ tũtegeirwo, tũkũragĩrwo spiritually, tũkũragĩrwo physical, physical death, gĩkuũ kĩrekererio, ũru wothe ũrekererio, na kũngĩ nĩwe wetwara mũtego-inĩ. No tondũ Ngai ũtwĩtĩkĩtie nĩ arĩ tha, tondũ Ngai ũtwĩtĩkĩtie nĩ arĩ hinya, tondũ Ngai ũtũhoyaga nĩ arĩ ũhoti, twĩtigithũkanĩtie na mĩtego yothe twambĩirwo, twĩtigithũkanĩtie na marima mothe twenjeirwo, mĩtaro na mĩkuru yothe yenjetwo nĩ tondũ witũ, magongona marutĩtwo na makaharĩrĩrio nĩ tondũ witũ, mĩario ĩthugundĩtwo ĩrĩa ĩkwario igũrũ ritũ. Jehova, twahĩngĩcithania mĩbango ya andũ aya, twahĩngĩcithania maũndũ marĩa mothe mathugundĩtwo nĩ ndaimono. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku, na maũndũ marĩa tũgwĩka no marĩa ũgũtwatha, maũndũ marĩa tũgwĩka no marĩa ũgũtwarĩria. Ngai, kũrĩa tũkũhanda no kũrĩa ũgũtwatha tũhande. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũnjarahũra, nĩ thengiũ Ngai mwene thayũ na Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya me ng'endo-inĩ, na atumia aya me ng'endo-inĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mabangĩte kumagara. Nĩ kũrĩ maroka na kũrĩ makinyĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na ũru wothe ũthugundĩtwo igũrũ rĩa andũ othe me thabarĩ-inĩ, nĩ ndaũtharũrũkania, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya matikuona mĩtino ya barabara, andũ aya matigũkua aya me thabarĩ-inĩ, andũ aya mĩbango yao ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ndaimono nĩ ndabangũra, mĩbango yao ĩrĩa mekũbangĩte ta andũ nĩ ndabangũra. Ndarekereria mĩbango yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ maũndũ me thĩinĩ mũno, makĩonwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona nĩ maũndũ mahũthũ, ona mangĩ no moneke matarĩ kĩguni, no monekaga nĩ maritũ rĩrĩa mũndũ agwa oinĩka magũrũ, monekaga nĩ maritũ rĩrĩa mũndũ agwa akua. Ndaregana na roho wa wonje, ndaregana na roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ arĩa me thabarĩ-inĩ, kũrĩ arĩa makinyĩte, ndamekĩrĩra rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hũthia mũikarĩre wa andũ aya. Hũthia muonere wa maũndũ wa andũ aya, hũthia mũthiĩre wao na mumagarĩre wao. Ndoiga wĩ Ngai. Githĩ ndwanjĩra na mũgambo mũnene ndũgame mwanya-inĩ? Ũguo nĩguo ndathĩkĩra uge waku. Mũbango wakwa nduma nyingĩre, no mũbango waku uma ũguo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we waragia na we wathanaga. Nĩ thengiũ nĩ kũnjatha, nĩ thengiũ nĩ kũnjarahũra, nĩ thengiũ Mwathani nĩ kũnjĩra andũ aingĩ nginya na mawĩra mao na mathagathagĩtwo ũrĩa mekũbutwo. No nĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aingĩ ao nĩo mekwĩbuta. No rĩrĩ, Mũthamaki wa thamaki, nĩ iherete kwaga kũmenya kwa andũ aku. Nĩ iherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aya. Mahe ihinda rĩngĩ tondũ nĩ maraigua. Na tondũ nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko mao, na nĩ woiga nĩ ũgũcera mawĩra-inĩ ma andũ aku, nĩgetha ũmerathimĩre. Kũrĩ megũkorwo waganu-inĩ tondũ matirataũkwo. Kũrĩ megũkorwo ũici-inĩ makĩiya mbeca cia Christmas tondũ matirataũkwo. Ngai igua tha nĩ tondũ wa mũndũ waigua mũgambo ũyũ, nĩ tondũ wa mũndũ ũkũigua kiugo gĩkĩ, ũmũiguĩrĩre tha, ũmwĩrathimĩre na ũrathime wĩra wa moko make. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia andũ aku, mambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa matagagĩte, arĩa makindĩrĩtie, Jehova ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ njetereire kuona ũhotani waku. Nĩ njetereire kuona hinya waku. Nĩ njetereire ũira kuma tũnua-inĩ twa andũ aya. Nĩ njetereire ũira kuma mĩarĩrie-inĩ ya andũ aya. Na muonere wao Mwathani, reke mone muonere wa kĩroho. We ũthamakaga, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha. Arĩa makinyĩte bũrũri-inĩ mahithe mũno handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ caitani. Mahithe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hitha arĩa makinyĩte. Arĩa me ng'endo-inĩ mahithe mũno matigakinyĩrĩke nĩ premature death. Matigakinyĩrĩke nĩ ikuũ cia ndaimono. Ngai wĩ Ngai na wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngai wĩ Ngai na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ng'endo iria andũ aya megũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ matũũra-inĩ ci guoko-inĩ gwaku. Mĩcemanio yothe megũkorwo magĩka na arĩa maciaranĩirwo nao na arĩa metanĩtio nao, ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega Ngai mwene ũhoti, nĩ wega Ngai mwene tha. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, ndambararia moko makwa na igũrũ, ndakwĩra ndirikanĩra athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mĩtego yothe ĩtegetwo nĩ twamĩambũra, nĩ twamĩthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru wothe wathĩrĩirio na kũrĩo nĩ twetigithũkania naguo ithuĩ. Mĩtino yothe ĩharĩrĩirio, marima mothe menjetwo nĩ twamathika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩcemanio ĩrĩa mangĩthiĩ thĩinĩ wayo, ndamamũrania na ihumo ciao, ndamamũrania na andũ ao, ndamahanda kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndametĩria ũgitĩri, ndĩmatigithũkanĩtie na ikuũ cia mĩthemba yothe. We Ngai ũhotanaga hotana, reke andũ aya mamenye mũgambo ũyũ nĩ waku, no reke maũtaũkwo arĩa marĩ ũũgĩ-inĩ wa Roho Mũtheru, arĩa matatongoragio nĩ spirit ya pride, atĩ no nginya meyonanie, no nginya monekane. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nayo magarũre nĩgetha roho wa mwĩtĩo ume thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ mokaga mehithĩte matikae kũgerwo ngero nĩ andũ ao, nĩ tondũ nĩ mamatunyire indo ciao. Mũthamaki we ũthamakaga rũa mbara cia andũ aya, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩ tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya. Ndoiga wĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no gũtũra wĩ Ngai, ũgũtũra wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndanĩrĩra ndoiga wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũgitĩri. Nĩ thengiũ nĩ kũgitĩra ngoro ici, nĩ thengiũ nĩ kũgitĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nini. Nĩ thengiũ nĩ kũngitĩra hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ thengiũ nĩ kũgitĩra wĩra ũyũ Mwathani. Ngai tiga kũreka mũthamaki wa thamaki andũ aya marike ũru-inĩ. Gũtirĩ ũru ona ũmwe ũkũmakora, wega waku nĩguo maiganĩte. Na wathugundia ũru, abangi a maũndũ moru, Jehova garũra meciria mao na ũgarũre mĩonere yao ya maũndũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu witũ. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mũgambo waku nĩ ũiguĩkaga na nĩ ũtaũkĩkaga. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mangĩgiria waranĩrie na ithuĩ. Tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũrũĩrĩre kũrĩ arĩa matũthugundagĩra ũru. Tũrũĩrĩre kũrĩ arĩa matũharagĩrĩria mbara ona tũtarĩ nacio. Tũhotanĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo. Twaregana na roho wothe wa mathĩna, roho wa kũbutwo wĩra nĩ tondũ wa mawaganu na nĩ tondũ wa ũgũta, nĩ twaregana naguo. Wĩra ũrĩa ũtũhete nĩ wa kĩrathimo na nĩguo ũroka gũtũrathimĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kũrĩ mangĩkorwo matĩrĩte mawĩra-inĩ nĩ maheni, no we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha. Nĩ ũgũcera mawĩra-inĩ ma andũ aya na nĩ ũkwĩgocithia. Nĩ njetereire kũigua maũira manene wĩkĩte Ngai, maũira ma maũndũ marĩa wĩkĩte. We wĩ Ngai. Tũhithe Mwathani handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Tũhithe Jesu witũ handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Tũhithe Mwathani harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũru wa mũthemba o wothe. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Garũrania mĩikarĩre ya thũ citũ. Garũrania mĩario ya thũ citũ. Garũrania mĩario ya arĩa matũritũhagĩra rũgendo-inĩ, tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu witũ, tũgĩgũthaitha ũtũhotanĩre, tũgĩgũthaitha ũhotanĩre nginya mawĩra maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhotithĩtie kumagaria na magakinya, na arĩa maroimagara na arĩa me thabarĩ-inĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku. Mahũthĩrie rũgendo rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mahũthĩrie rũgendo rũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. No mahithe mũno harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ. Rĩithia mĩĩrĩ ĩno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩĩrĩ. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaru twambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe. Kĩa Ngai witũ kĩromwarĩrĩria, na kĩgongona kĩa Ngai witũ kĩrotũma andũ moime ũkombo-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtigagwo ũkombo-inĩ nĩ kĩgongona, na kĩgongona kĩa Ngai witũ kĩromũrũĩrĩra, kĩgongona kĩa Ngai witũ kĩromũkũra, na kĩromũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ngai aroreka kĩgongona gĩthamake, tondũ nĩtũtĩĩte kĩgongona, nĩkĩheo ihinda rĩakĩo, tondũ nĩ ikinyu kĩrute wĩra. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũkũgitĩra, nĩ gĩgũgũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, na tondũ kĩgongona gĩtihunithagia na gĩtiũragithagia, nĩkĩo gĩgũtũma ume cioho-inĩ cia mĩthemba yothe. Na nĩ gĩgũtũma ũhote kũrũga, nĩ gĩgũtũma ũhote kũrũga njemo-inĩ ciothe iria caitani aragũcema nacio. Ngai arokũhingũra maitho, na nĩ twanaria na tũkoiga maũndũ mangĩ wonaga makĩharĩrĩrio maharagĩrĩrio nĩ tondũ waku, no Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũthomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22, na twambĩrĩirio Jeremia verse 1, na rĩrĩa tũrerĩgĩte nĩ tũrathomire Jeremia 22 tũrakinyia kamũraini ga 10. Twathomire nginya verse 9, na rĩu kwendaga tũthome kamũraini ka 9 nĩgetha tũingĩre kamũraini ga 10 na tũthome nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũkinyia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ gũgacokanĩrĩrio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ matigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wao, makĩinamĩrĩra ngai ingĩ magĩcihoya na magĩcitungatĩra. Rekei tũtungatĩre Ngai ũrĩa we, na tũtige gũtungatĩra ngai cia nda. Na ngai ĩngĩ ĩreyumĩria, ngai ya ngumo ĩyumĩrĩtie na ĩgaikarĩra gĩtĩ, ĩyo ĩthamakĩte nginya kitchen kwanyu, ngai ya ngumo. Na nĩkĩo ũrenda wone atĩ nginya gwaku kitchen nĩ wonanagia ũhũthagĩra iciko cia mũthemba ũrĩkũ. Nĩkĩ kĩu? Ngai ya ngumo, ngai ya mwĩtĩo nĩ yambararĩte mũno thĩinĩ wa andũ. Kwanja okorwo nĩ ũheagwo kawĩra ka MC kwanyu mũciĩ, ngai ĩrĩa ĩrainamĩrĩrwo nĩ ngai ya ngumo na igweta. Na nĩ kũmenyekete na gũgacokanĩrio gũkeranwo andũ aya matitungataga ngai ũrĩa we, matungataga ngai cia nda, ngai cia ngumo. Mwathani arogocwo. Ngai cia igweta, ngai cia kwenda gũtĩĩwo, ngai cia kwenda kũinamĩrĩrwo. We ũkenda kũinamĩrĩrwo mũno na gũtambũrwo mũno, nĩ kũmenyekete ũguo, tondũ nĩ twatigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai witũ. Nĩ tũtigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova Ngai witũ. Kĩrĩra kĩrĩa tũrarũmagĩrĩra nĩ kĩa andũ. Na nĩ njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno, ciũria nyingĩ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ harĩ kĩũria kĩmwe tu ngũcokia, tondũ andũ acio aingĩ makĩrĩ o mĩtambo-inĩ. Na ngũgĩcokia na ibuku rĩa Mariko 13, nĩyo ndĩretha. Na Mariko 13 ũthome yothe, no nĩ ngwenda gũthoma ta reke nyambĩrĩrie verse 1, Mariko 13. Na ũtuĩke mũndũ wa kwaga kũinaina nĩ maũndũ marĩa wona, nĩ maũndũ marĩa waigua. Tuĩka mũndũ wa gwĩtuĩragĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Nĩ mũkũninwo nĩ ũrĩa mũũru, tondũ nĩ amenyete mũtiĩthomagĩra kiugo. Ta reke tũthome na gũthoma hiũhĩtie. Mariko 13. Na rĩrĩa oimaga kũu hekarũ-inĩ, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra, mũrutani, ta rora, mahiga maya matirĩ mwago, nyũmba ici nacio itirĩ mwago. Nake Jesu akĩmwĩra, nĩ ũkuona nyũmba ici nene ũũ? Handũ hau rĩ, hatigatigario ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Atĩ gũtigatigario ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Nyũmba ici itirĩ mwago, ũnene ũyũ ndũrĩ mwago, maũndũ maya matirĩ mwago. No Jesu nake akĩmahingũra maitho akĩmona to ũguo tu, gũtirĩ ihiga rĩgatigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 3 ũigue, tondũ ndĩrenda tũthome kamũraini ga 5. Na hingo aikaire kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ ang'etheire hekarũ, ũthikĩrĩrie, Petero na Jakubu na Johana na Anderea makĩmũũria atĩrĩ, atĩrĩrĩ me ndundu, twĩre atĩrĩ, rĩrĩa maũndũ macio magakinyanĩre magũka kwa Mwathani, na nĩ kĩĩ gĩgatuĩka kĩmenyithia rĩrĩa maũndũ macio mothe magatua gwĩkĩka? Ngai, ta thikĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ na ndũkanjũrie kĩũria rĩngĩ. Nake Jesu akĩrika kũmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũtikahĩtithio nĩ mũndũ. Mũndũ nĩwe ũkũhĩtithia kanitha wa Ngai. Maandĩko moigĩte ciama ikaringagwo, mwaki ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ. No Ngai ndarĩ thĩinĩ wa andũ acio na ndarĩ thĩinĩ wa ciama icio, nĩ cia kũhĩtithia andũ. No othe magoka makĩĩtaga na rĩtwa rĩakwa, Othe magoka makĩĩtaga na rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No ririkane Mathayo yugĩte gũtirĩ kairia ka i kana gakururo ga t gatakahinga watho-inĩ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũguo kamũraini ga gatandatũ. Andũ aingĩ magoka magĩtuaga rĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Kristo, na nĩ makahĩtithia andũ aingĩ. Andũ aingĩ me njĩra ya mũro na andũ aingĩ me njĩra ya rĩũrĩro, tondũ nĩ kũhĩtithia andũ a Ngai mahĩtithĩtio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Kamũraini ka mũgwanja. Na rĩrĩa mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio cia mbara, mũtikamake. Maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya, no rĩrĩ, ithirĩro ti ikinyu. Rĩratuĩka ti ikinyu nĩkĩ? Tondũ nĩ kĩambĩrĩria ũrĩa maandĩko matwĩrĩte, kĩa ruo ta rwa kũrũmwo, na tũkerwo tũhoe Ngai mũno ũndũ ũyũ ndũkanatuĩke nĩ ũgakinya hĩndĩ ya heho, na gũkerwo nginya na atumia arĩa magakorwo makĩongithia nĩ gũgakorwo na haro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo nĩ nake Jesu akĩrika kũmera atĩrĩ, nĩ Jesu wamerire ona ti anabii, wĩmenyagĩrĩrei mũtikahĩtithio nĩ mũndũ. Mũndũ no akũhĩtithie na njĩra ya kũringa kĩama kana na njĩra ya gwĩka maũndũ marĩa arenda gwĩka nĩgetha akũgucĩrĩrie kũhĩtithie. Mwathani arogocwo. Arutwo makiuga ona ithuĩ twĩre, no twĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa maũndũ macio magakinyanĩre, maũndũ maya mothamaki wa Ngai ũraria rĩ, magakinya rĩ? Bwana asifiwe sana. Na mamũririe me ndundu matikae gũthekererwo nĩ andũ, matikae kuorotwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhonokie, tondũ ndundu ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩũria nĩkĩ gĩgũtuĩka kĩmenyithia rĩrĩa maũndũ macio mothe magatua gwĩkĩka. Jesu akĩrika kũmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũtikae kũhĩtithio nĩ andũ, mũtikae kũhĩtithio nĩ mũndũ, tondũ rĩngĩ nĩ gũka magoka magĩtuaga, Bwana asifiwe sana, magĩtuaga rĩtwa rĩakwa, makiugaga niĩ nĩ niĩ mũnene kũrĩ othe, niĩ nĩ niĩ ndĩna hinya kũrĩ othe, niĩ nĩ niĩ ndĩna ũhoti kũrĩ othe, niĩ nĩ niĩ ndĩna andũ aingĩ gũkĩra othe. We ndũrĩ mwana, wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru arokorwo igũrũ rĩaku agũtaũrĩre kiugo kĩa Ngai. Tiga kũhĩngĩcwo nĩ andũ, tiga kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ. Nĩ njũrĩtio ciũria nditũ na ciũria nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, githĩ ndwakĩigua? Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũraini ga kanana. Tondũ o rũrĩrĩ nĩ rũgokĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, na o ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ, na nĩ gũkagĩa ithingithia cia thĩ kũndũ na kũndũ, na kũgĩe ng'aragu. Maũndũ macio nĩmo kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Ng'aragu nĩ ĩkũgĩa thĩ. Woi ariũ na arĩ ithe witũ, thaithai Ngai na mwĩrute kwĩhoka Ngai. Ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, njarie ta ũrĩa Paũlũ arĩirie kanitha wa Makedonia, njarie ta ũrĩa Paũlũ arĩirie kanitha wa Efeso, njarie ta ũrĩa Paũlũ arĩirie Afilipi. Mwĩmenyei na mwĩtaũkwo, na mũmenye inyuĩ nĩ inyuĩ rũũru rwa Kristo. Inyuĩ ti inyuĩ Kristo, no mwĩ rũũru rwa Kristo. Niĩ ti niĩ Kristo, no ndĩ rũũru-inĩ rwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Makedonia nĩ menyete ũtana wanyu ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, no mũtikareke ngoro cianyu ithingithio, mũtikareke ngoro cianyu ciagagio. Onaguo wĩtĩkio waku ũgitagĩre ũrĩa wĩtĩkĩtie, tondũ andũ rĩu nĩ kũrutwo mararutwo wĩtĩkio-inĩ wao, andũ nĩ kũrutwo mararutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa twĩtĩkĩtie, andũ nĩ kũbangĩrwo mabangĩirwo njama nĩgetha marutwo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Kanitha wa Theophilus, ta thikĩrĩriai na mũigue, mwĩhokei Ngai na mũtuĩke andũ a gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na mũtigatahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkamakio nĩ your neighbor ũcio ti tondũ nĩ areka maũndũ manene gũgũkĩra. Ona nyũmba yaku yakorwo ĩ ya nyeki, ake ngoroba, ririkana ĩyo ya nyeki, Ngai e kũu thĩiniĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rĩkorwo Ngai atũhe roho wa ũtaũku, na rĩkorwo Ngai atũhe roho wa ũũgĩ. Kĩrĩndĩ rĩ gĩtiagaga gũteng'erera ciama, kĩrĩndĩ rĩ gĩtiagaga gũteng'erera mũgate. Ti hĩndĩ mambĩrĩria mathire na Jesu Kristo marĩa na mahũna arũme 5,000 mĩgate na thamaki, mũthenya ũyũ ũngĩ no marokete tene, no marokete tene. Jesu akĩmarũthĩrĩria akĩmera, nĩ njũĩ mũtinoka nĩ tondũ wakwa, muoka nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩa mũrarĩte ira. Ũmũthĩ gũtiuma ranji ĩkũheanagwo. Tigai gũteng'erera ciama cia mĩgate, likĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ harĩ tofauti. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthome ibuku rĩu rĩothe rĩa Mariko 13, na nĩ tũrarĩcĩte na mũndũ ũmwe na andũ maigana ũna, na nĩ wega ndĩkĩmwĩre ũguo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtungatĩre Ngai ũrĩa we, na Ngai ũrĩa we tũkũmũruta kũ? Tũkũmũruta kiugo-inĩ gĩake. Na wĩna kĩo hau, ndũrabatara gũthiĩ kũmathia, ndũrabatara gũthiĩ waigue na gũkũ waigue na gũkũ gũteng'era kuo. Githĩ maandĩko matiregete? Ĩkai mũrenda twĩke atĩa na maandĩko maya? Waigue therero ũgateng'era kuo, waigue Saudi Arabia ũgathiĩ kuo, waigue South Africa ũgathiĩ kuo. Na nĩkĩo kĩratũma wone ona atungatĩri magĩkua premature death, tondũ wa kwenda kũinamĩrĩrwo ta Ngai, tondũ wa kwenda gwĩkĩrĩrwo ta Ngai. Githĩ nduonaga nginya nĩ kũrĩ handũ ũngĩhĩtũka ũguo ũthambĩrio bara, ũthambĩrio bara ũhĩtũke wĩ gĩthire wa nding'ũri, ũgekĩrĩrwo kũrĩ Ngai. Ngai aronjiguĩrĩra tha. Na Ngai ndũkanareke ndĩyambararie ũtungata-inĩ ũyũ. Ndakũhoya ngoro ya kwĩnyihia na gũthoma kiugo gĩaku, ndikae kũhĩtithia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũigue ũhoro ũyũ ũrĩa twĩragwo nĩ our reverend, tũigue, tũũthome, tũũnyitie itugĩ ithatũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ gũgacokanĩrio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ matigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wao. Tiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ, ariũ na aarĩ ithe witũ, tondũ kĩrĩra kĩa andũ nĩ gĩgũtũma ũherithio kana ũhĩtithio nĩ mũndũ. Nĩ gĩgũtũma ũhĩtithio nĩ mũndũ. Nĩ ruo tũkĩrutania harĩa tũrutanĩtie nawe, nginya hau ũcoke ũgarũrwo nĩ mũndũ. Nĩ kuga ndũnyitaga maandĩko marĩa tũthomaga, nĩ kuga ndũnyitaga ũrĩa tugaga, na we nĩwe Ngai arũthĩrĩirie, ũtarĩ ũrainamĩrĩra mĩhianano. We ũgarũrĩtwo, ona ũngĩkorwo wanainamĩrĩra mĩhianano, ona ũngĩkorwo wanaruta mahu 30, Ngai nĩ agũthambĩtie na agagũtheria. Ona angĩkorwo wanaiya Ngai nĩ akũririkanĩte. Ona ithuĩ ti kwagĩrĩra twanagĩrĩra, twĩ mawathe maingĩ mũno, no nĩ tha cia Ngai tũkinyĩrĩire. Thakame ĩno ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria. Wega ũyũ wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, rekei tũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩa Jehova Ngai witũ, tũtige kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ, tondũ kĩrĩra kĩa andũ nĩ gĩgũtũhĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũtikehũke mwena wa itherero kana wa rũgũrũ, rũngĩrĩriai njĩra cianyu. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ, ndũkae kũhoya Ngai ĩngĩ, ndũkae gũtungatĩra Ngai ĩngĩ. Ũyũ Ngai tũrathoma rũcinĩ rũrũ ibuku rĩa Jeremia nĩwe Ngai, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na tondũ wĩtĩkĩtie maũndũ matiganĩte, theria meciria maku, theria ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Na ũtige gũteng'era na kũrĩa andũ marateng'era, ũtige kũrora na kũrĩa andũ mararora, rora na kũrĩa Ngai akũroretie, rora na kũrĩa Ngai akwerekeirie. No ũtige gũkua ngoro ũkĩona ta ũtarĩ na Ngai. We wĩna Ngai mũnene, na arabu we nĩwe ũretuĩrĩria Ngai. Tũgĩtuĩtwo athĩnjĩri Ngai, tũkĩhingũrĩtwo matũ maitũ, maitho maitũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ twanyita kamũraini ga kenda, Jeremia 22, atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ gũgacokanĩrio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ matigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wao. Andũ a Ngai, mũtigatige kũrũmĩrĩra ũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie. Wĩtĩkio witũ wa Theophilus nĩ gwĩthomera kiugo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ gwĩthomera kiugo. Na ndũkone ta gũtarĩ wĩra kĩraruta. Kiugo na gĩtiendetwo nĩ andũ aingĩ okorwo ndũrĩ wamenya. Ciama nĩcio ciendetwo nĩ andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kũrutĩra kiugo-inĩ ti andũ aingĩ metĩkagĩra. Ũmũthĩ na rũciũ noke. Ngai arogũteithia, Ngai arondeithia, tũhote kũrikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ, na twathoma tũkanyita na tũgataũkwo, na twathoma tũkaigua na tũgathĩka, nawe ndũkagage. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ ndĩrathekire mũno ndĩrĩ o nyiki Ngai ahete revelation ya Isiraeli rũgendo-inĩ rwao. Manegenire makinya na makĩambĩrĩria. No me rũgendo-inĩ rĩ, Ngai nĩ amahingũrire maitho. Nĩ thekaga mũno rĩngĩ ingĩciria ũhoro wa Ngai. Akĩmahingũra maitho makĩona atĩrĩ, haiya, handũ haha tũrakĩgera iria thĩinĩ. Rĩu kamwago kau rĩ, Ngai araheaga revelation, mwago ũcio rĩ, nĩ watũmire mone rũgendo ta rwĩ rũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Mwago ũcio wa gũkorwo atĩ ũragerera rungu rwa iria nĩ kwagĩa njĩra rĩ, tondũ nĩ mwago. Kũrĩa marona mwago, no kũrĩ Ngai nĩ kĩama. Tarora thauti ĩyo DJ. Amba wĩkĩre rwĩmbo. nĩkĩ gĩathiĩ na mbere na nĩ tũkũmenya tondũ tũkiuma rũgendo-inĩ rwega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 22 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 9, atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ gũgacokanĩrio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ matigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wao, makĩinamĩrĩra ngai ingĩ magĩcihoya na magĩcitungatĩra. Rekei tũtige gũtungatĩra ngai cia andũ, rekei tũtige kũinamĩrĩra andũ nĩgetha tũthũkie hekarũ ĩno ya Ngai. Rekei tũtige gwathĩkĩra arĩa mena hinya na arĩa mena ngumo na arĩa mena igweta. Bwana asifiwe sana. Tũrũmĩrĩre Ngai witũ. Na nĩkĩo maandĩko twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko atĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanae kũhĩtithio nĩ mũndũ. Inyuĩ a Theophilus aya, kũigua nĩ mũiguĩte, kũnyita nĩ mũnyitĩte, kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũkona Ngai, na kwĩrirĩria gwakwa nĩ twĩthomere kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige gũtungatĩra ngai cia andũ, na tatiga kwĩnyarara, tatiga kwĩnyarara, tiga kwĩira, tiga kwĩhũthia, na ndũkaneire kana wĩnyarare ũgĩthomera watho ũyũ. Itugĩ icio ithatũ tũthomithagio nĩ reverendi witũ, ũgĩcinyita reke igũtongorie. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kumũrũrũka ũrorete kũrĩa ciama irĩ, wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Ndũkae kumũrũrũka ũrorete mĩgate ĩrĩa mũrarĩte ira, wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Ngai akũhete nĩ gũthoma kiugo, ũigue ũhoro ũyũ, ũrũmĩrĩre na ũhingie. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na mũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda, na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na bishop. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na Jesu Kristo na mũgambo wa Ngai. Niĩ ndĩ mũndũ, ona niĩ ndingĩtirania na mũndũ, nĩ gwĩtirania na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Atĩrĩrĩ, tigai kũrĩrĩra mũndũ ũrĩa mũkuũ, ona kana mũmũcakaĩre, no rĩrĩ, rĩrai mũno mũndũ ũrĩa mũrindũre, nĩ ũndũ ndarĩ hingo agacoka kwao, ona kana acoke kuona bũrũri wao ũrĩa aciarĩirwo. Tũrerwo tũtige kũrĩrĩra mũndũ ũrĩa mũkuũ, ona kana mũmũcakaĩre. No andũ arĩa matahirwo, andũ arĩa marindũrirwo, nĩ tũbatiĩ nĩ gũcakaya nĩ tondũ wao, tondũ gũtirĩ hĩndĩ magacoka kwao, nĩguo maandĩko maroiga. Tũrĩre na kĩgi nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa mũrindũre, tondũ ndarĩ hĩndĩ agacoka kwao. Bwana asifiwe sana. Tarekei twĩcirie ũhoro wa andũ arĩa manatũtiga na tũkamarĩrĩra. Nĩ harĩ kũrĩrĩra mũndũ na gũcakaĩra mũndũ. Maithori ma gũcakaya nĩ makũrutaga kaburi-inĩ, no kũrĩrĩra mũndũ ũtũragwo ũtangĩkaga nĩwe. Andũ aingĩ matũraga marĩragĩra andũ na nĩ makuire. No kaigua nginya ona nĩ aragwetwo mĩcemanio-inĩ mũndũ ũcio wakuire. Ta rĩu Ngai, nĩ wamenya mũthuri wakwa nĩ akuire, mũtumia wakwa nĩ akuire, na korwo e haha rĩ, maũndũ maya marabangwo mangĩabangwo wega, kũu nĩ kũrĩrĩra mũndũ mũkuũ. No gũcakaya mũndũ akucakayaga na macakaya mathira ũndũ ũcio ũgathira. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ me kĩrĩro-inĩ kĩa andũ akuũ. Andũ aingĩ me kĩrĩro-inĩ kĩa andũ arĩa mathire. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya kwĩna igurio cia mũtharaba, na igurio cia mũtharaba ti cia Ngai. Tondũ ũndũ ũcio matũraga marĩragĩra mũndũ ũcio, ũrerwo ũtige kũmũrĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu December ĩno nĩ njĩtĩirwo ithatũ. No niĩ ndicindangĩhitha mũno, ndũkananjeterere tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩregete. Ndingĩũka kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Ona gwitũ mũciĩ Waithĩra nĩ akuire, Nding'ũri nĩ akuire. Kũrĩ o hĩndĩ my sister okĩte na idea twake tũburi gathakario, ciana ciitũ kũmenyithio, ngiuma ndigũka na wĩra ũcio ndingĩenda kũigua ũkĩrutwo. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ mwerũhagia mbĩrĩra cianyu na mũnyũ. O na Mathayo no arĩtie ũhoro ũcio, o na Kĩrĩkanĩro Kĩerũ nĩ kĩarĩtie mũno ũhoro ũcio wa kwerũhia mbĩrĩra na mũnyũ. No thĩinĩ nĩ igunyũ theri. Bwana asifiwe sana. Mwakagĩra igunyũ na mahiga. Mwakagĩra igunyũ na mũkacigemeria na mũnyũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Tiga kũrĩrĩra mũndũ mũkuũ. Ũcio wakuire na agĩthikwo rĩ, tiga kũmũrĩrĩra mũndũ wa thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩre na atũhe ũkũrani. Gũcakaĩra mũndũ nĩ kwega na thikũ ũhoro ũcio ũgathira. No ti gũtũria gũtũra wĩĩtaga mũtumia wa ndigwa. Mĩcemanio atumia matikaria. No ũkĩmenya niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa. Nĩ mũkwendwo mũndore. No akĩmenya niĩ ndĩ atumia a ndigwa thikũ ici nĩ anyinyi mũno me Ngai-inĩ. Maganĩte mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Tigai kũrĩrĩra mũndũ mũkuũ. Ũtũrie ndeto ciake kanua-inĩ. Mũndũ wakuire mĩaka 20, 15, o mwaka o mwaka nĩ mũrĩraga, nĩ mũririkanaga. Kũu nĩ kwambararia mĩhianano. Na ithuĩ tũtithiaga, niĩ ta niĩ ndithiaga maũndũ-inĩ ma, na ingĩtwo iruga rĩhithĩte, menye nĩrĩo nĩ kuma nyumaga. Na Ngai ũcio, although nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire, na ũrerwo ũtige kũmarĩrĩra. Angĩkorwo nĩ akua cakaya, ũmũthike ũhoro ũcio ũthire. Rĩu wambĩrĩrie kũrĩrĩra andũ arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma waganu, andũ arĩa marindũrĩtwo nĩ njohi, andũ arĩa matahĩtwo nĩ ũmaraya, andũ arĩa matahĩtwo nĩ ũici. Wambĩrĩrie gũthĩna nĩ tondũ wao. Arĩa marutirwo mabũrũri mao atĩ matigacoka kuo. Arĩa matahĩtwo nĩ waganu matigakue na waganu ũcio. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrenda kuga. Matikae gũkua na waganu ũcio. Bwana asifiwe sana. Matikae gũkua na mawĩhia maya. Ngai nĩ atũtoranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Ndũkae kũrĩrĩra mũndũ mũkuũ, no cakaya. Hau ũnyite tofauti. Mũndũ nĩ athikirwo, no ũtũraga kaburi-inĩ ũrĩraga. Ona ũngĩminjĩrio maĩ nĩ ngari bara, wonaga ta ĩrakũminjĩria tondũ mũthuri nĩ akuire kana tondũ mũtumia nĩ akuire. Ĩ, mũranjĩka ũguo tondũ ndĩ mũtumia wa ndigwa. Aca, uma kũu, tiga kũrĩrĩra mũndũ mũkuũ. Ambĩrĩria kũgĩa na ũndũ ũngĩ wa gũtĩithia Ngai, wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ njugaga na ndũkanatinde ũkĩnjĩta igongona-inĩ atĩ ngarĩa kũhoya mamu wanyu nĩ akuire, baba wanyu ona itũ nĩ makuire, na tũtitindaga tũburi-inĩ na tũtigwĩtaga ona ũguo, na niĩ ndatiga kũnjĩta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arokũririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana na aromũtoranĩria. Ngwatanĩro ingĩ nĩ tũgũtigana nacio, maruga mangĩ tũtithiĩ, magongona mangĩ tũtingĩrana namo. Na tondũ Ngai nĩ atwarĩria kamũraini ga kenda, rekei tũrũmĩrĩre Jehova Ngai witũ na twĩhoke Ngai. Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo, nĩ tũkũhingũra ngando meciria thĩinĩ wa kamũraini ga 10. Bwana asifiwe sana. Na andũ moime kĩrĩro-inĩ kĩa mũndũ mũkuũ, kĩrĩro-inĩ kĩa andũ akuũ. Bwana asifiwe sana. Tume kĩrĩro-inĩ kĩu na ũrĩrithagia ũkarĩrithia nginya andũ arĩa angĩ, nginya no ũkambĩrĩria kũrumwo ũkorio tarĩ we wa mbere gũkuĩrwo. Bwana asifiwe sana. We tarĩ we wa mbere gũkuĩrwo, agĩtũinagĩra mũrũme nĩ akuire, agĩtũinagĩra mũka nĩ akuire, agĩtũinagĩra mwana wake ũrĩa wakuire. Ndũmũrekie ahurũke ũhoro, wambĩrĩrie kũrĩrĩra arĩa marindũrĩtwo mabũrũri-inĩ nĩ njohi, nĩkũ nĩkũ. Ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Na hau ndicenjagia, hau ndicenjagia. Tũtikwarahũra maroho nawe, tũtikũguria mũtharaba nawe, tũtikuga kĩririkano gĩa tene na tene, tũtabanya na wewe. Amen. Rũciũ nĩ waririkana nĩ Saturday, githĩ tũtikĩrĩ kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete wa kwamũra Pastor Monica. Ngai ndagĩkũrĩithie na ndeithie tũkĩonana. Thengiũ Mwathani. Ndahitha athuri aya na thakame ya Jesu Kristo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo hamwe na mũtumia wakwa na ciana, na ciana iria ũhete cia kĩroho. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mbara ciothe citũrũa Mwathani, tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre kũrĩ thũ cia ũhoro ũyũ, tũhotanĩre kũrĩ thũ citũ, tũhotanĩre kũrĩ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru, no tũrũĩrĩre Mwathani. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtwĩra nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ mawĩra-inĩ maitũ. Ũgĩcera wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, ndathimĩra guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania andũ aya na mĩtino yothe ya barabara na mikosi yothe na mathĩna mothe ma ndaimono. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamathĩrĩria wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Njũĩ Ngai nĩ ũtũtoranĩirie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ndakĩmũrathime na mũtikĩgĩe na mahinda mega. Tũheo rwĩmbo rwega rwa kuma kahora, tũthiĩ tumĩte kahora, mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova Mwaki Ayure njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikaihingũrĩrwo Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo Theophilus TV, mũrata wa Ngai.